Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera iNooro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo iNooroRuciini. Twĩna Mheshimiwa Ngunjiri Wambugu, mũmbunge wa guthurwo nĩ andũ kũrĩa Nyĩrĩ taũni, kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Nyĩrĩ taũni ĩrĩ andũ taigana? Registered voters ili twathi gukinya 100,000. 100,000 rimwe. Koguo tuhe andũ 200,000 ma kindu. Ndageria kuririkana kana ndi murata Nyĩrĩ taũni no kire hawe murata wakwa. Ngiri murata waku. Kamura ni njwe ndungiaga kundu anacemania. Witu kuri andu ega muno. No ndungiaga eri kana atatu anacemania na. Tondu he handu njiragwo ati ngathi kuri agukui to go is to see. Ndikana ekwa. Iyo ni oloko yako. Wewe kwa office actually na haria mari ni no makoro matuthikiriria. He nguku marugaga njaga muno no nginyo na hau ni hakuĩ na gwako office hau no tugeragia ndidangirwo atiriri 1975 na ndire yahi ndiredio nini ndidangirwo uka to go is to see uria nguku ona rio goka ni ngariha kabisa thank you Mheshimiwa na no tigukiuga ati ciuria no urihe no ni woka gwakwa koguo aya riu ri he mundu wake na muno niwe aranjira kama ungithiria muthuri ucio ni ndimutite niwe Kimathi witu Nyĩrĩ ng'ima ndendagirio guoya mundurume ni gacoka kangema na umwire ni ndirenda tucemanie nake he maundu ingenda twarie nake ningukuhe namba ya mundu uyu urakenio muno niwe Kamau kindly ask Mheshimiwa Ngunjiri ni member wa committee administration na national security uhoro wa police recruitment kagwathire ate kiu ni kwata gucokia ni rekwo ikagwo mwaka kile njiraga mundu eke ni gweterera ni ku announce thaici ni prisons na KDF rekwo na nayo ni jo police nayo ni ku recruit kwa jo ni akoyaga muno thengio nikyo nyendete eroreri Inooro tondu riu ni atumagie na kiuria kingi kuratuikaga ikundi ni njoku guku gwitu ikundi ciana ke maranyarira andu marathumbura andu na gwatuika inyu ateti amwe ni inyu ene ikundi ici na wewe thini wa security muheshi nie gwire kindu kimwe kama ngoragwo ndugamite nakyo na ni musema magoragwo naguo na ira twari na ndo ya metagwo National Police Service Commission na ni ndameraga ni turi mikora kundu guothe bururi uyu ni uri mikora Githii ni uri mikora Nyanza ni turi mikora Ikamba-ini ni turi mikora guku gwitu kindu ni ngoragwo ndi na bara nakyo ni gugacokia maritwa mara profile group ya anake tari gwitu kuri na anake ingi muno matari na mawira heri twari ariho na kwari na gikundi gietagwo mungiki na kiari ho na ni kianyararirie andu aitu muno amathirire tondu gwa kiari ho gikundi kiari ho no ni ndathikiria ndaria na Matiangi ndaria na atongoria a security muga gikundi kiu ukoro cio in terms of that organized criminal group ni yathirire uhoro wa ikundi cia ukora citwire kuo na ndikyo ndoiga guti kundu gutakorwo na ikundi cia ukora ona ungithi na guku North Eastern kana uthie Rift Valley nie ni ngoragwo na kuoya wa gwitikira tugacokia ritwa riu ruriri-ini rwitu ringi hu ni njuri uria rwanyamaririe anake itu ni undu profile ile yari ho ya mwanake uria wetagwo Mungiki methaga mundu tari na wira mwanake na ni tuwe na kitu makorwo mahana guthi makore hau broti mekarite thi ndacenda chanurite njuiri ndaino nduna hari uri arenda ungiakorirwo hana uguo wakuagwo riu ugathia gucira kana we Mungiki nduri Mungiki nie committee ino itu ngoragwo nge insist tunyite mikora na mukora hari hothe ari ithuĩ ta community aria matari yakora magathia gwiburi makauga ha gwitu kwina akora mahana u no twimenyerere muno gugacokia profile itaramenya ita na distinction ya mundu mwega na mundu mũru ni undu tungigecokiria ritwa tariu ria gwako na thirikari itongoretwo ni andu matatwendete itwa riu ni magatunina nario na ngiko ni waririkana riria gwatwikire Mungiki ni raruo nayo yaruagwo nayo kuma mutongoria andu aria cagure magatwika niyo maracokaniria Mungiki kwa ni manjirie gutengeranio nao ni thirikari mwanake wothe wi itura agatwika ni arogotwo ko twimenyerere muno tukianjia kuheana maritwa tutikanae kuheana ritwa rikahuthirwo gutunina tuthie na mbere na kurana na ukora na haria hothe twakora twacemania na nini njugaga mundu wothe na ni njugaga kinya Nyĩrĩ kuria wothe thiaga haria hothe hena mukora haria wakorano nawe udilwo nawe hatari na guoya na hatari na mundu wa kuiguira tha tondu we mukora mundu roka gwaku nyumba ga gutunya kindu atindo githukuma muthenya muima ucio ni mundu muru piu no twimenyerere muno tigathie tutikanae kuheana ritwa undu ithuĩ ni ithuĩ twiui tutikanae kuheana ritwa undu
andu aria angi matiwe mungikinu niguo waiga atiriri na ndaigua ona haria utaguraga guoya ni ndaigua ndandagugura ati tungigathwo ni andu matatwendete tondu no twathwo ni andu matatwendete na twanathwo ni andu matatwendete tutiari horo wa kindu kingi twanathwo ni andu matatwendete matendete mugikuyu twimenyagirire muno tutikanae kurehe kindu ni ndu rimwe uiguaga andu akiri inyu moigire ni nyinyi mulizama na umenye ithuĩ ta mugikuyu we ni ukumenya mugikini uyu no uyu mwanake ti mugiki we ni ukumenya ta mugikuyu no mũrutaye mugikuyu ri ndari na ihinda riu ariukaga akongania na kĩanyu riu inyu mugathia akuta aria matari mugiki no ugithi kumaruta ndamenya moganirio atia igwati thengio twimenyerere muno tuhurane na ukora tuhurane na akora na ithuĩ enyewe twirutire twitikire kuruta akora gacagati-inĩ gaitu haya riu mwecimi wari geke kiuria ndio gekuma atia no Ngai ni akuhe hinya na uge wa kuria we uri guthi mucemanio wa atumia na anake ni wacio aca acio no reke gwire kaundu kau aguthi mucemanio wa atumia ri kindu kia mbere mutumia ucio mucemanio ucio wetitwo ni atumia no ndwari wa atumia mucemanio ucio wari public meeting mari na indo maheaga makanika mari na indo maheaga na kemetagwo beba mari na indo maheaga atumia mari na indo maheaga thu wari mucemanio wa ndwari wa atumia tu kiria mekite ri ni atumia mekite atia metanite number 2 atumia metanite ri ni njiraga andu atiri twe ndungiuka Nyeri town wike mucemanio wa baratha ya public ucoke unjire ndingiuka na niwe wako mutongoria wako ona gutuika tuge na ndire mutongoria waku ndi muikari wa Nyeri ino ni baratha ya public ni muingi uracio ndwari mucemanio wa itosonda ndwari mucemanio private wari mucemanio in fact wari cukuru diraka ndire rehabilitation itago DB wari kwa muingi na wari wa muingi ndwari mucie kwa mundu ndwari mucie kwa mundu ndwari tore ndaigwire na guku malindi ma kurathire guthukio twari mucie kwa mundu wari mucemanio wetitwo wa muingi na ni muingi waheagwo indo iria ciarehetwo kuu kiria hatumire thie kuu ni andaiguire ni kwanjia kuhitana andu ni mararumana andu ni macokaniria ngimenya ndarega guthie guku kurehe thina gugatuikaga ni ndatumire ki andu nikio atumire thie kuu haya good haya riu ri mweshimwa thengio ni goka ni tukenagia Reverend Ezra Shira no kanitha wa PAG Shaka congrats kuri mweshimwa for the good work araruta kuri Nyeri constituency Nyarifo is growing to be a town ni todo wa kio gia kunyarifo yani horo wa Nyarifo na nigucera Nyeri ndio nikitaramenya kundu nigucera riria nguthie ro Nyarifo ni na haria ugithie we Shaka ri ugitwekania hefara njega muno itwekanitie kuma Shaka ikaumira Dedan Kimathi mwena uyu ungi riu tukuri fara ya guthie na Rumoro na kuri fara ithiaga na guku hena fara ithiaga haha ci haukanagira hetagwo atia we King'ong'o ri uguthie no uthie Muiga kana wambate kinya Kiganjo uthie na Nanyuki fara icio ci parallel cithiete uguo ri he fara yumite Shaka igakira igoka fara-ini no ingi Dedan Kimathi haria igeragira ni ku Nyarifu ikoragwo ni ku koragwo na airstrip ni ku kwina Dedan Kimathi University ni ku kurakwo Science Technology Lab igukona mawira ma 3,000 ani ku turaka cukuru itagwo Muringato na Maziro haya good riu Reverend Ezra Shira ni mukenu ni tondu wa wira ucio GG Nyahururu arajira kama ugethia mwecimu wa Ngunjiri mwere ni aria ndeto njaga ciegie namba ya abunge agikuyu thiini wa bunge ya bururi undu ucio ni kwendororwo muno na bururi ni gubatara andu tawe tondu murengeja no haria icirero haria ciro ciragwo muri anini muno koguo ni mwigua muhacitwo reke ngurie ki haha gioka ask him kana no support parliamentary system where MPs marethura prime minister when Mount Kenya is clearly disadvantaged uyu ni Wambui kuma Karatina kungituika ati prime minister wa bururi arithuragwo ni abunge we no support undu ucio kuhana uria kuhana na ndigwiciria he mundu ona omwe kwa Mount Kenya kuma mugathe Uhuru mundu wothe mugi kana mutongoria ungitikira tuthie parliamentary system kuhana uria kuhana no ni ndenda kuga atiri be hakinya twambe gwiciria kana turathona parliamentary system kana turathona presidential system twambe tuthondeke kura citu because ona ici twina cio ri na twina presidential system kiria ciikaga ni gututeithia tucagure president no twacagura president ri autaga wira na bunge koguo bunge ni ya bata koguo bunge twarega guthondeka na tungitura tucaguraga president turiforcaga agekaga handshake
nundu wa riri ndagahota gwathana ari wiki nundu na twamuhe kura cia kumutua president andu atwa twamutumira bunge ri guti hindi makaigana haya tarugamira hau tondu he undu woka meciria-ini makwa andu aya 60 wanjira Gikuyu wa bunge ni ta 60 no ni gugitara ni ta 60 ni andu mahana atia twathurire ni andu moe gucira tondu njigua ODM ate andu sharp very sharp ni horo wa ma ithu tukaona mathina maigana ona thina wa mbere tuticaguraga ateti tucaguraga ahuri biashara andu a biashara ni andu a biashara ungirora andu aria ingi tucagurite umuthi ni business people na nikio rimwe waigua andu magituika ni marathu na mbeca ri ni andu twacagurire andu mathire gwika biashara koguo mundu angitwo erwo ni akunengirwo 100 kana 200 ri niwe ni muhuri biashara ti muteti onaga hena faida agekate akaguthukira ho ungirora andu aria angi ngirata Nyanza na kuria kungi Western ri macaguraga ateti na niwe njiguaga macagura ateti ni undu wake ndai na mucemanio na andu matatu ni marahinyiririo muno ni undu wake ndugitagwo governor matira magicenjia twikara thi twacira nao ri manjira makoragwo methete andu mangirugama mamatetere makaga haya kumanyire ni undu ukachire kuma Mount Kenya region iyo niki ni undu ithwe twikire twaingira bunge mundu athie gwaka estate yake athie gwetha mbeca cia kiria na nikio turacokagia mundu Mount Kenya ungirora tari bunge ria twinayo muthi ni andu anini muno macokete ria keri kuma Mount Kenya no andu aria ngitwacindana nao kani andu a ODM in fact kwa nyunyere no kanini kega wacokire ungithie Murang'a no mundu mwe wacokire no Sabina uguo ungithie Nyanza bandi eta mu ya gatatu milio thiambo eta mu ya gatatu mundu gwitwo Junete eta mu ya gatatu ati twathie bunge ona tugithie cira witu guthie gucira na niwe turi anini tutireraga atongoria niwe turi anini already first and foremost twalipo twaje turi anini in terms of numbers citu niguo muri anini hau ne tutirera atongoria ni ndu tutiroraga mutongoria turoraga mundu uri gukuhe 50 kana 100 hindi ya githurano na uri gukuhe 50 kana 100 ri ni muhuri biashara akuhe 50 nigetha umucagure kana akuhe 100 ri wa mucagura ri athie bunge ugeterera gutetere akaga gututetera nundu wendu acagurire muteti athire gucokia faida athire gucokia hathara yake na athie ku akimenyaga guku ona toko ndigacoka uria gwitu gukorwo kuhana ri muni areciria guku na toko ndigacoka koguo athie kuruta wira wake athie kwimathira tukirina miaka 5 tukaikio cio nja niguo tugatwara ungi haya thengio ni kurikia turarikia Reverend Mathenge arikia mumbi muthi mwa pastor nenge muno mwishia rudi ndi mwana wa mutungatiri I agree with Mheshimiwa Wambugu Gikuyu ni kuhuthirwo kihuthiragwo ni atongoria kuma matura maria mangi na wira munene uria urarutwo idene riri one Reverend Mathenge wa Kiamumbi ni kugayukania Gikuyu mugayukane nigetha mutikamenya haria mugekirwo ati ndienda ugie horo Mheshimiwa na ukiugaga horo ri hari undu maturiganagirwo turi ta andu ati ona inyu muri andu we brother ya mundu we yaniko ya mundu we mwana wa mundu muciari wa mundu we muthuri wa mundu ni turiganagirwo ni undu ucio muno na ti wega ni gwenda ukiuga horo twire ni maundu mariku magukenagia na ni mariku makurakaragia ma andu kindu kia mbere ndingenda kuga hau ha kugayukanio tandu ruriri rwitu ni harekwo tukionaga harekwo ithuĩ enyewe teru ndikagiririo muthi ungeigua ati hena Gikuyu gayanitie kia Rift Valley kaigua Gikuyu gia Kiambu ni kiegayania Gikuyu kia Nyeri ni kiegayania Gikuyu kia Murang'a ni kiegayania Kirinyaga ni mathire Nyandarua no kugutegayana Nyandarua ngucio mekarago uguo metereire ndiwe mukoragwo metereire kuria tu ndie kendi kagio uguo no riu thino ya twina guo munene na turagayukanio very deliberately nigetha twikinya 2022 ri tigacire na cira cira umwe koguo andu mekwenda mere atongoria ao matigetikire gwika atia kugayukanio thengi haha uhoro wa niki kingenagia na kigitangenagia ni kindu kiria kingenagia ni gucemania na mundu uranjuria ciuria cia uria ndireka na maundu maria angenda njike kiria gitangenagia ni mundu gutua ati mundu wacagurwo nyatiga gutuika mundu ati ndire na maundu ndiretigira ndina maundu ndirenda ndina mabataro ndina mo makwa turirikanaga kinya kana ni Uhuru kana ni MCA uria wi gicagi ndagatura ri MCA na ndaciarirwo ri MCA niguo mundu uyu nake ena maundu maria arenda gwika tugicagurana ri tukarora mundu tunginengera mbeca ciaku mucii agwikaririe tutigacagurage mundu tutangirugamie tutangicagura kanitha nyonaga andu magicagura ateti
matangicagura atuike chairman kana treasurer wa kanitha kwao agiko mundu uracagura muteti athi akarugamira indu cia kubunge ni mundu tangicagura gwaku nyumba kana gwaku brot tafadhali hau ni ithu turehitiria niguo thank you na tumenye kurera atongoria acha twimenye niga tucoke tucagurage atongoria turatuma magatutetere ukimenyaga mathi gutetera na andu angi niguo macaguritwo wega gutukira kabisa thank you muno na ni wangenia tondu muthi atiuma kiereweke atiuma tangatanga twaria cia nyumba ni horo wama thank you na hau ati ati niguo witu ati na Nyandarua metagira Kiambu na Murang'a ndinauga uguo we niwe wariki niwe wa Nyandarua na niwe mwikaga uguo ndini ndoiga thank you mheshimiwa Nyandarua mutire mugambo wanyu mwetagirira thank you tumana mheshimiwa Ngunjiri mbunge wa Nyeri tauni na ni twacira nginya hau mwini witu ni araingira riu thutha ucio Njoroge wa Githinji ni egutwarithia ndereti na mbere mena ndagitari Joki Fernandes ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ni kanjoya kau ka Nyandarua